akuire kiria giothe giatuhitukagira na kana metoda yake ri yokire gutuhonia na guturuta karima-ini karia twitaga kandumai so ni ngihona na ndiri ndacoka thibitari ngerwo sijui cancer sijui kidney sijui bla bla so era murimu wa ndina mirimu miritu marokero ni cancer marokero ni kidney ndairoka ni ngihoya niguo rumburu rwokire back 2016 no ni hindi ndarurutire irukuru muno rwina mwaka na reke njuge igo ciothe ni rumburu tumaga ngiri uguo ona ingicemania na mundu wina situation fulani ngamwira tamaka Jesu ari muoyo na undu ucio aragerera ni ukuhitukira undu uria fane ni ati muthenya uria ndaruikirie YouTube ngifenti ngeinuka ninge guthie thibitari ngirwo mangi mau kana riu maundu mangi fane no Ngai ni munene tondu no ko ni gwathire uria ndakirirwo kiki Ngai no ahotanire na nikio kuona ndi haha ndahota kuikara kurugama cause kwe maundu mangi Ngai atogeragia namo kinya handu ukona tamatari maho akinya handu ngira Ngai atiko ni we nyinagira ni ndigucoka ona gukwariria riu maya ni majiganite no ndaiga ya mwisho ngoraga rumbururu no ruo ndiraina na igiroina ona he undu guthia na benji wa ndari relax no nducio na wathira wow hena iburo ngiru ndona haha uguo rwitagwo mwendo wa ndore twate mwendo wa tikawaida mwendo tikawaida ina ruo ru nyinagira ngoro ile ciendanite nero wendo tondu ni matikawaida ona we ucemania no cio wetaga babe na tikawaida gucemania na mwendo waku uko wothe wi mubango kuma kwi Ngai niguo wow riburu rura ari muoyo kina mbica ino ndogamitia ndika ni guoko kwari na thina ka no ikiri na thina kana wow the fashion no fashion riburu onete muthenya no ndauga to ni uyuka tondu kona tari kuhu kuhetwo batoro inora ciothe no citũ ũrathikĩrĩria Mawĩko FM gĩthima kia mwĩhoko aturutanga ũrathikĩrĩria Mawĩko FM gĩthima kia mwĩhoko kĩrĩa kwendaga thinacara na ndagĩka icio 10 uko rĩko Mawĩko FM gĩthima nakĩo nĩ kia mwĩhoko wega twĩna mũtego wa mbui wa mũikia tabarĩra nĩ taranda cia Mawĩko na nĩ mũini twa nyĩmbo cia koca mwathani kama kawaida nĩuga nĩ kũrĩ gĩtũra muoyo by the way gũtiramata maũndũ magĩkũragera gũtiramata nĩigana makumenete gũtiramata nĩ marauga atĩ ũhoro waku atĩ ũhoro ino korwo kĩmenya atĩ Ngai witũ arĩ mwe tũgũthiĩ na mbere kwa tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ wini wake tondũ twĩna ndagĩka 20 peke yake nĩgetha tũkorwo tũkiuma kana ngorwo ngĩkũmũrekereria na ndikwenda ũthiĩ kana athiĩ ũteyũrĩti kĩrĩa kĩothe kwenda gũkorwo ũkĩũria harĩa nyĩmbo ciake ũngĩciona studio njega ũcio mothe nĩ kwa tũtarĩrie kĩnda ta kĩrĩ kũrĩa nĩ mũini ũrĩkũ ũkũigucagĩrĩria niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wa ũnjigie nĩ atĩrĩrĩ ngĩingĩra studio ndendete mũno Dennis Mutara na mũndũ ũcio gwĩtagwo Jakai David ndathikagĩrĩria nyĩmbo ciao ngeyũria Ngai ngĩona rĩ TV-inĩ onani ĩngĩina cause nĩ ndaigua nĩ marĩ maraina wega nĩ mararathima ngoro yakwa so yeah nĩ mũini ũrĩkũ ũcio ũngĩenda kana rĩngĩ he mũini wĩho na nĩ akinyĩte mũico rĩngĩ akarigwo nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩoya njega ya gũkorwo akĩambĩrĩria wini kana gũkorwo akĩrekondi nyĩmbo ciake rĩngĩ aciria kana andũ ao arĩa makona kana andũ arĩa mamũrigicĩirie nĩ mamũdiscourage kamera wini ũtirĩ kĩndũ ũrĩhaga wini ũtirĩ umithio no mũrĩhaga no nyende ũhe ndagĩka cigana ũna warĩrie ngoro ĩyo yainamire nĩ ũndũ wa kũigua atĩ wini atĩ ũndũ ũyũ no mũndũ agaciraga naguo wini nĩ mwega na nĩ kĩheo kĩmwe gĩthaka mũno tondu wini wa mbere ukoragwo wihokeirwo nyũngũ ya Ngai we nĩ ukoragwo wi chef harĩa kitchen na twĩragwo Ngai arĩa kĩgoco so hĩndĩ ĩrĩa ũrainĩra Ngai ũkamba ũkamenya ndirĩ haha tu o gwĩkenia he ũngĩ ũrakena makĩria na ũngĩtungatĩra Ngai hingo ciothe kuma ngoro-inĩ yaku gũtirĩ hĩndĩ ũkona hathara ya wini ona biacara iria tũrutaga nĩ ũkoraga rĩngĩ ciĩ thĩ no icio nĩ igwaga na ikagwa no kĩrĩa gĩthĩinĩ waku gĩtirĩ hĩndĩ gĩkariganĩra ũguo hingo ciothe ũgĩtungata no korwo nĩ wini ta ũcio wĩnaguo na nĩma nĩ mũritũ tondũ nĩ ũkinyaga handũ ũkonanga nĩ ta wahĩtirie gacĩra weka rĩngĩ ithabu ũkona he ciringi ciaku waigĩrĩire hau na rĩngĩ itirĩ iracoka kana ndũrona igĩcoka amba ũtige gũtara hathara ĩyo ta wambe ũtare
wambe wike ithaburia winaga ukenete wa mbere ukona muini uraina arakarite ona ungikona agita maitho ni ukorwo ni aramenya atiriri ni Ngai wikite u kana uhete chance ino ugo hingo ciothe ukiina ndukaneke hathara kana utara ithabu na ndukana thikiririe huho ciothe ciina hauja to cie kuona ni kuhurutana na undu wothe agikohe undu utari wateaniria kiria githini waku ndukana teaniria ndungimenya uria gugukia na ndungimenya uria gugutuka na he undu njiraga andu gutiri hindi Ngai agagukiria coke toro sure we ni maundu mariko mega wanagerera thini wa wini ni maingi anika ko weto umwe tu reigwa ni ukinagia nekeraga muno ende ndamenya atiriri ni ukuheo chance wina wi wika haria stage ni ukenete so hindi arasabu Ngai wi wika uti mundu ungi wina drama na ni ngena ni uko gwikundu iteciragia no nginye na ni nginyaga iyo ndu uria wana igua hi ni urakuhinyiriria kidogo ni turora faida na tukakirora hathara hathara yukaga hingo ciothe ungithie handu sorry to say this ugathi ugacemania ringi na ndungata kana muhunjia na ni sorry ringi agakorwo we arona ta ukagutaha uthie so hau no hatuma mundu ringi igwete go give up no aririkana no agwetire ri ate gutaha ta ki ni ru akiwa gwitaha ashirika okay ku ashirika so hau ningi natuma wigwe ne wacoka thi kana ringi ugathi ukera mundu ni nyina nyumba ciake goca kwira ukamugithi ni kuracokia so kuna mambo mingi sana yeah hari miaka iri ukana kedio utara miaka hari mwaka utanathira niki tu expect kuma kurire hena Ruboro studio ra ucokeria Ngai ngatho ni tondu tago ndagweta ni ngoretwo ngihitukira maundu maingi mwaka uyu no cio rathirire na ni hinda riga riega muno ria ucokeria Ngai ngatho yeah so tulia tu hapo so na Ruboro gitwetereire wega ta wega he mundu ho angenda wika korabo nawe kana tutanamba mundu cio reka korabo nawe we mundu renda wika korabo nake no kini serious kile triki Muiniro area giria twene no nyende ka korabo nake ni ringi na kore athika ni akinyo ni video no kana akaigwa mugambo ngezuge ni nyendete inikanda na ni thikagiriria ningi gutia o more wa ni ingine no ni hoyaga muno muthenya umwe wa mithenya Ngai ahe chance tu tuikare thina Shiro na Betty Bayo wow thank you so much hi mundu he ungende ka korabo nawe agikunyitana njira hana atia namba yakwa ya thimu ni 0794 48 48 28 0794 48 48 28 mundu he ungenda korwa ringi akienda kwamukira nyimbo ciaku ona kana hihi namba uga niyo 0748 94 sorry 0794 48 48 28 ni thia kuina maungo no mothe ni thiaga ati aruta thiaga handu ya gucithia Ngai na handu ya makindu wow thank you so much hihi mundu angenda kuona nyimbo ciaku agiciona ko niko YouTube nditaga Wambui wa Muikia kwina account igiri kou kwina ena ya ari muoyo na hena ingi itaga ya Favor yeah wow tocio ni wanyu muthikiririe kigo kiuni kianyu wonderful gwiciria hau ni mari hiuka makirwa kiria githe rakigirira hari uguo mwana wa YouTube Wambui Muikia ni guga Wambui wa Muikia au uguo na gwicio ni muri na maundu baria araigirira hari uguo ndira kuhika go tondu ndina ndeka itanyihiire nya peke yake na ndira nguhe mweke kuro kigithania na nigetha riri mateithio ikuhura na kuga ongithia andu gitugeithia yes okay ngatho nyingi muno ni ndu wa kuhe kahinda da kau ukorwo mitambo-ini ino yanyu mbere ngenda kugeithia my mom gicagi gwitu Nyandarua na dad na ndimethengio muno ni kunyitirira tondu nimanyitiririe na njira nene muno ndiagite arata ashirika kuria tuthomaga kanitha na ndigiriganwo no Wambiri wa Njenga ina mukira uria ungi wega na Jose Gat wote na wasalimia yeah najokerie Ben Saud Galo tondu kwandetikirie kunyita guko ndikinyete hau yeah wonderful gwi uci hari uru rakuhingiriria na ngacokia ngacema muno ni itikira gwitona no itikira gwitika gitigite gwita tuika twita twetima wiko to tuhani undu wa ini yothe wega uria wihoe no uthia mbere ko kihujia kie
kiugo kiu kiega bengi muno no kuroi mitambo-ini ya Mweko FM turacokera muthikiriria wa Mweko FM no korwo ithi ni uria mwena kina the presenter tumura metago Wambui wa Mwikia Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, wothe